na araugire naraiguaga ni thakame aretaga aruga ni dini yao kanitha wao na nikuragitwikire ni uhoro wiki hatu ari na twana tutatu aroya kau kamwe aragaita na mucibi nginya karatwikaga gukua no rio ni araugaga niwe ukoragire koguo state ya meciria makere ngwiciria iratwikite ya kurogeka ikarogeka nginya akahana ta mundu gitete mweciria uhoro wa uma ni ati mwana ungi kanyita wite na mucibi na no arakaya nginya arikira na hore ni itoi niki mwana ucio ngikorwa rekite ihtia ririkuna ni mwana munini muno na ugatwika ati riu ni kurabatara abe athurimwo kana uhoro wa gukinyaniru wa meciria wiho no kugitwika morutani ta maria turonia makureca kahora tukona ninge akwa nzulu watu kwa ati kwa Nzaro na kwa maratwika nao ni maratrainwo meciria makaguru ri ni tondu tata indo to ko ringi augite undu ugatwika ndo nathie kuringana ni to mutumia ucio ni wa Icemba no ni ena kiremba no itambaya na ena gitambaya giake no ko ri mwirutire wao ni ucio wa maundu maria mogomu na agatwika ati hii ni ingirite thiini muno ati mwana hii ringi akoro ringi ni arekire kaundu mugaru no ria dini yugite tondu kiu nikio kimwe kiria gitumaga magatwika ati ni eka kana akoro kana gikinya gutwika ati mutumia ni ekwoya mwana wake ati ahihinya na mucibi ahinya mwana agikayaga mami na ujire twina society ira menyo riereka na kagutarari na neighbor iguire mwana ya gikaya na tutu tungi turari ku indiria mutumia arekaga giko giki. By the way nigetha ku introduce wazee wa nyumba 10 maundu maria matumite rinu ta macio no cio wathamira kumuikaraga aikaraga atia na andu aikaraga atia na ciana ciake marakiuga atia kuritwe mugorari muno ni mukiri kwa ndio ni muthirimo waitu akiuga mutumia ucio ndari thogo athiage horereire ni wa kanitha. Sheshe ni hakuhe nawe.